Kĩhĩtahĩtanĩro kĩa ũtongoria wa kaunti ya Embu mwaka-inĩ wa 2022 nĩ gĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩria thutha wa mũmbunge wa gũthukio Cecily Mbarire kwanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ nĩ akahũranĩra gĩturwa gĩkĩ wona itĩna rĩa ngavana wa ihinda rĩrĩ rĩathira. Mũmbunge ũyũ anĩrĩire itanya rĩrĩ mĩeri mĩnini thutha wa ũrĩa warĩ seneta wa kaunti ĩno Lenny Kivuti kuga nĩ akahũranĩra gĩturwa gĩkĩ o rĩngĩ thutha wake kũhotwo gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 nĩ ngavana wa ihinda rĩrĩ Martin Wambora. Mbarire augĩte atumia arĩa mathurĩtwo kwa ihinda rĩrĩ nĩ monanĩtie ũtongoria mwega na kuga nĩ matuĩkĩte kĩonereria kĩega kĩa ũrĩa atumia mangĩtungatĩra mũingĩ wona maheo kanya na kũria mũingĩ wa Embu gũkamũhe kanya ga kũmatongoria mwaka-inĩ wa 2022. Leo hii naangalia mambo ya Mama Ngilu huko kwake, ile kazi amefanya, nasikia nafurahi because nakumbuka ile mambo alikuwa ananiambia. Umuthi factory ile kubwa kabisa ya textile Kenya iko wapi? Kitui County. Sababu wamama tuko na nini? Tuonaga kurasa. Gũkĩrĩ o ũguo nĩ augĩte kwa ihinda rĩrĩ nĩ ekũhũthĩra kanya karĩa ahetwo mbunge-inĩ ya kĩbũrũri kwarĩrĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũra-inĩ nĩguo mũingĩ ũhote kuona maciaro ma thirikari cia matũra ũndũ ũmwe na kwamũkĩra motungata ma thirikari hakuhĩ nao. Kibeti, tuone Kibeti nigikinyia Embu County ku kana atia? Mko tayari tubadilishe? Mimi nikiwa mahali nipo, mkitaka support yangu I'm there anytime. Na hiyo barabara ambayo was part ya ring road ile tulipigania nikiwa mbunge kule Runyenjes, tutahakikisha imekuwa ring road. Mũmbunge ũyũ ararĩ hamwe na mũmbunge wa mbere ya mũhuro Geoffrey King'ang'i o ũndũ ũmwe na MCA ya wodi itiganĩte kaunti-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.